Ngatho muthikiriria murata ni undu wa gutwarana na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka ũkanjĩta mzima mzima. Yes, na nĩgetwo Chief Gathemba the Kingpin. Na wakiri amewasili. Ako ndani ya nyumba. Ĩtagwo Monday. Na Monday ti mũthenya wa ũkĩmenya ũrĩa maũndũ megiĩ watho. Ĩni tu tũgacanũka tũgaikara tũrĩ ũgĩ kĩ watho. Ĩni tũkohĩgio. Na kwĩragwo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta watho tondũ nĩ gatitũ ka ngoro gataunagwo. Karibu sana bwana wakiri, geithia mũthikĩrĩria weekend yaku mbere mbere ĩrataria atĩa? Thank you very much. Muzima muzima mwena Chief Gathemba nĩ ndakena nĩ kũmũkora. Karibu sana. Ngai nĩ amũmenyereire. Ona nĩ kũrĩa gwitũ ndĩmũmenyerere wega. No ngeithie nyingĩ mũno ndĩrenda kũgeithia andũ arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa njambĩrĩrie kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, tũgĩtaga Gĩthũngũri kĩa Wairara na Kiambu County, kũndũ kwĩra andũ a bata mũno, na andũ arĩa maratũthikĩrĩria the rest of the 47 counties, andũ arĩa matũthikagĩrĩria kũrĩa diaspora. Njuge ndĩrarĩ na weekend njega, no kĩndũ kĩmwe ngĩenda kuga na nĩ ngũkũria mwena Chief Gathemba, ngwenda tũnyitĩrĩre mũno. Kwĩna ciana nyingĩ mũno ciĩ mũciĩ, kwĩ ciana cirarĩkirie class 8, kwĩ ciana cirarĩkirie form 4, kwĩ ingĩ ciĩ mũciĩ oro ũguo kinya January rĩrĩa magacoka. Twĩna yuthi matũraga kũrĩa gĩcagi-inĩ, nĩ twambĩrĩirie na tũratindĩte ta ira tũratindĩte kũrĩa Ruiru, mathako matiganĩte, tũramathomithia different languages, na ti kũrĩhio mararĩhio French, arĩa marenda gũthoma Chinese, arĩa marenda gũthoma Germany, arĩa marenda gũthoma Gĩkorea. Tondũ muzima ngwĩre one of the problem twĩnayo na yuthi aitũ, mũyuthi witũ arathiĩ Nairobi University kana university ĩrĩa ĩngĩ akanyita first class honors, ongorwo kwĩna regional kana international market akaga gũthiĩ wĩra ũcio tondũ ndekĩte another international language. Nĩ tũraikarire thĩ twĩ rũhonge ndongoragia rwĩtagwo Inter-Counties Progressive Society, tũroiga nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia program icio. Koguo kũrĩa Gatũndũ harĩa St Francis already nĩ twambĩrĩirie kĩrathi ciana iria ciĩ thukuru na yuthi arĩa marĩkĩtie mathukuru. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Maiko already me kũrĩa harĩa YMCA gĩathiĩ kũ primary school still twĩna yuthi acio, na nĩ tũrambĩrĩria harĩa Gĩtondua kuma ũmũthĩ afternoon, na tũrathiĩ so long as yuthi na arutwo acio nĩ macokanĩra makinya 30 nĩ tũramathomithia, na to kũmathomithia ũhoro wa languages, nĩ tũrathomithia ũhoro wa mathako matiganĩte. Muzima tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete mathako mũno, nĩ ngwenda kwĩra aciari arĩa maratũthikĩrĩria na yuthi arĩa maratũthikĩrĩria, thĩinĩ wa 21st century gũtirĩ kĩndũ kĩna mbeca ta mathako. He mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Julius Sego arathire YouTube aramenya gũikia javelin, today is a multimillionaire. Mwanake na wĩtagwo Manyara, mĩaka mĩingĩ twĩragwo Kenyans matingĩhota gũteng'era short races 100, 200 meters. Mwanake ũcio no he's a multimillionaire. Twĩna ngĩthoma thukuru muzima wathiaga ũgakora thukuru kwĩna javelin, kwĩna shot put, kwĩna discus, kwĩna high jump, kwĩna long jump, kwĩna triple jump. Mathako macio mothe nĩ tũrathomithia youth, tondũ ndũngĩmenya mũnyaka wa youth mũnyaka wake wĩha. He mathako mangĩ twĩtaga martial arts. Na no nyende kwĩra andũ arĩa maratũthikĩrĩria, hĩndĩ ya COVID nĩ tũracirire macira maingĩ mũno, ciana ũkaigua nĩ ciana ciranyitwo kĩa hinya, boys being sodomized, girls being defiled, rape cases. Mathako macio metagwo tũrathomithia nĩ ta mathako ta karate, taekwondo, kung fu, judo, kabaddi, boxing. Na mathako macio muzima matithi kwega maũndũ maingĩ mũno. Na rĩrĩa ngoretwo ngĩfollow international competition ya mathako macio, ciana cia kuma Kenya na Africa nĩ mahotaga mũno gũthaka mathako macio gũcinda ciana cia America na Europe. Na gĩtũmi kĩmwe tweka research tũronire nĩ irio iria tũheaga ciana citũ. Ũmenye gũkũ gwitũ nĩ tũrerete ciana ikĩrĩa ndũma, ikarĩa ngwacĩ, ikarĩa mĩanga, ikarĩa ikwa. Irio cia kĩmerera. Irio cia kĩmerera. No arĩa nĩ gũkũ kũrĩa marĩaga rũcinĩ marokagĩra mĩgate, thaa mũgwanja makarĩa pizza, hwaĩ-inĩ makarĩa baga. Koguo nĩ tũroiga nĩ tũrenda ciana citũ tũci support, tondũ muzima kĩrĩa kĩratũma wone ciana ikĩnyua drugs kũrĩa gĩcagi-inĩ, tũrĩ aciari nĩ twamarekirie mũno. Koguo nĩ tũrenda nĩ tũcokanĩrĩire nĩgetha tũgerie gũtrain, na nĩ tũramathomithia ũhoro wa environment. Tondũ nĩ kwĩna mũcemanio mũnene mũno kũrĩa Dubai, ona president nĩkuo ndĩraigua nĩkuo arĩ, nĩ kũrĩ nĩ tũramathomithia ũhoro wa food security. Nĩ ndakũria bũrũri ũyũ tũrahũthĩra makĩria ma bilioni 500 kũ import irio, nĩ tũrenda kũmonia onokorwo me Nairobi kana me kũrĩa kũngĩ no makũrie irio. Nĩ tũramathomithia ũhoro wa mental health, drugs, alcohol, substance abuse na maũndũ matiganĩte. Koguo ndĩrenda mũciari wothe wĩna ciana mũciĩ, so long as nĩ mwana wĩ over 10 years na mwĩna mũyuthi mũciĩ, matikaĩtĩkĩre gũikara mũciĩ, nĩgetha tũgerie kũmatũraini. Nawe angĩkorwo no ũhote gũtũteithia tũtũraini andũ aya, ciana muzima tũ iria ciumĩte mĩrĩmo-inĩ yaku, ciana ciothe, the African culture and heritage, ciana ciothe nĩ citũ. Koguo no kũma request na njĩra nene mũno. Na ngĩrĩkia nĩ ngoretwo ngĩhunjia na ngĩra andũ nĩ tũrenda muzima tũcoke mathukuru marĩa mwathomaga. Ĩ wathomeire thukuru ĩrĩkũ primary? Ndathomeire kũrĩa Mũthaite Primary School. Very good. Ngiuma mwaka-inĩ wa 202 kũrĩa mwena wa Kĩambogo, Nyaikuru. Na ũroneka ũrĩ o kairĩtu kanini. Ĩ njamba ĩgwĩtwo Chief Gathemba. Yes. Kandi athomire primary yathire rũkĩte kĩrwo. Ndathomire cukuru wĩtagwo tondũ ũkĩrĩ o kuo wĩtagwo Sidai Primary. Wow. Sidai Primary wĩ kũrĩa Naikuru. Ngwenda Thubukia. nĩ mũrimũ Ũkiuma wacoka mwaka kũu. ũrĩkũ? Ũkiuma mwaka ũrĩkũ? Ndirĩ sure no ndorire kĩrĩa Kĩ? leaving certificate. Oya gatanewe. Yes, wakiri. Ngũmũragia nĩ tũrera andũ macoke thukuru, nĩ tũracoka nĩ tũrambĩrĩria kĩndũ gĩretagwo every county, kĩndũ gĩtagwo alumni. Muzima nĩ tũkwenda tũcoke mathukuru macio nĩgetha tũrĩ tware tarĩu gakari karĩa ndĩronire ũgĩtwara nako ngĩthiĩ ũrũgame harĩa harĩa ndĩmoige ũcio nĩ muzima no ũigue wa motivate tũrĩ tũngĩ twende kũhana tawe. Amen. Chief Gathemba nake angĩrĩ kũrĩa Sidai athomaga maigue nĩ tũrenda ciana icio gũcienda tondũ it's a way of giving back to the community. Na tũroiga thukuru citũ muzima tũtingĩtigĩra thirikari itingĩhota, itirĩ na enough resources, nĩ challenges ya mbeca, no tũngĩcoka nĩ tũrathiĩ every school tũrenda between 5 and 10% old students na gũtiramakania kana watuĩkire kĩo no ngorwo wakinyire class 5 no, so long as no ũkĩgeria gũteithĩrĩria thukuru ĩyo. Nĩ tũrathiĩ public schools, both primary and secondary schools, nĩ tũrathiĩ kinya universities nĩgetha tũthondeke gĩthomo gitũ. Nĩ tũroigire muzima rĩu gũtirĩ mĩgũnda ĩrĩa aciari magagĩra ciana, kĩrĩa tũngĩgaĩra ciana nĩ ũgĩ nĩgetha atĩ mwana ũcio no ahote gũtuĩka global citizen. Koguo ngwendaga kuga macio nĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩka mweri ũyũ wa mweri wa November na December, na ti maũndũ mararĩka tũrakorwo tũkũme ona January tũgũthiĩ namo na mbere. Koguo nĩ tũroria andũ arĩa goodwill tũke tũnyitanĩre nĩgetha tũteithie ciana citũ. Nĩ tũrateithania mũno na makanitha matiganĩte, nĩ tũrateithania mũno na professionals, koguo nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta. Na no ngwĩre nawe nĩ nyende tũgĩcoka new year mwĩna Gathemba mũkorwo mũcokete thukuru iria mwathomaga, please. Lovely. Ĩĩ. Na Gathemba akorwo aririkana aumire mwaka ũrĩkũ. Noted. Wakiri, asante. Rĩu nĩ rĩtana rĩega na makĩria nĩ ũgũtũhe namba ya thimũ mũthia-inĩ nĩgetha mũndũ ũgũkorwo akĩenda kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo akorwo akĩnyitanĩra nawe. Tũtemanie ndeto ciĩgemainie na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCP thikũ 3 hetũku. Ndeto ĩno nĩ ĩratengemanirio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, na makĩria mũciari o wothe kana mũrutwo ũrĩa wothe ũrahutirwo nĩ thĩna ũyũ wa gĩthagathago gĩkĩ kĩa maumĩrĩra maya mamwe ma KCP etereire kiumia gĩkĩ anja ya mwerekera ũrĩa tũkuoya. Hihi we ta mũthũrimi wa watho, tũngiuga tũkinyĩte ha maũndũ-inĩ maya, na nũ ũbatiĩ gũkorwo akĩerekerio kĩara gĩa kwĩrwo we nĩ ũrekire ũru, kana tũgweterera takĩ, kana mũciari abatiĩ kana mũrutwo atanye maũndũ marĩkũ kiumia gĩkĩ? Ngwĩciria muzima maũndũ macio nĩ twamahutĩtie kiumia gĩthirĩte twĩna your sister wa Kĩrumba. Na ũhoro wa gĩthomo nĩ wega ũguo ndũngĩthira na mũthenya ũmwe kana mĩthenya 2, no niĩ ũrĩa ingiuga it was a, actually it is a shock actually kũrĩ aciari aingĩ. Na tarĩu nĩ tũĩ I had told you nĩwe ndĩna mũirĩtu ũrĩa kĩrĩa form 4, na nĩ tũĩ people are worried atĩ nĩ maraigua ciana tarĩ mwana ũrĩa waku rĩrĩa athiĩ thukuru nĩ ũkoragwo ũkĩmenya marks iria anyitaga, koguo na kĩgerio gĩkũ national nĩ ũkoragwo wĩna expectation reasonable, tũmĩtaga na reasonable expectation. No rĩo ũraigua tarĩu njarĩtie na aciari aingĩ mũno makoretwo makĩhũrĩra thimũ, ũkaigua mwana arakoretwo akĩnyita 300 and above, ũkaigua mwana ũcio anyitire 200 me kĩndũ. Namba ĩmwe, koguo one of the mistakes ironekanire kĩgeranio kĩu nĩ result iria ũtangĩra expectire mwana akorwo akĩnyita, ciana nyingĩ ikorwo ikĩnyita kũringana na ũrĩa ikoretwo ikĩperform. Number two, nĩ kũheanirwo results ũkerwo ũthomete handũ ha kwĩrwo wĩkĩte gĩthweri, ũkerwo nĩ wĩkĩte nyamũ ingĩ itaramenyeka nĩ irĩkũ, koguo ũgatuĩka subject ĩrĩa wekire ũraherwo results cia kĩndũ kĩngĩ, ũndũ ũtarĩ wĩiguĩkana kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Tũtirĩ twakorwo na challenge ta ĩyo thĩinĩ wa Kenya, na ndirĩ ndaigua kinya mabũrũri mangĩ makoretwo na challenge ĩyo, tondũ ta rĩu nĩ twĩragwo nĩ computers na tũtirĩ akĩgu. Kwĩragwo andũ arĩa mekĩte technology moigaga garbage in, garbage out, nĩgetha computer ĩkũhe kĩrĩa ĩrakũhe, he mũndũ ũkoragwo abindĩte computer ĩyo. Koguo I think kũigĩrĩra computer ndikuga nĩcio guilty. The other issue tũronire, nĩ tũronire thukuru ĩmwe ciana ciothe kanini na kanene magĩtuĩka maranyita maximum 75, kuma ningĩ rĩrĩa thĩ yombirwo gũtirĩ kuoneka maũndũ ta macio. Who is to blame? Kwĩragwo mahatha no mo mena ũhotekekanu wa kũnyita ũguo wĩna mahatha ta 5 thukuru mahatha ĩmwe. Mahatha identical ona ti kĩrĩa nĩ tũrĩ mahatha twĩtaga frontano na mangĩ metagwo identical, no rĩu ya thukuru ũkaigua koguo list tells you something. Woria what is the way forward, nĩ njũĩ he wakiri my fellow learned friend ũrathire igoti-inĩ na araheo order gũratuĩka ministry ndĩgathiĩ na mbere na kuoya ciana high school. Kinya issue ĩno ya cira ũyũ ũkorwo ũcirĩtwo, tondũ aciari nĩ njũĩ again, andũ ministry nĩ oigire mũndũ wĩna issues ũtarakena nĩ mathi meke appeal, na nĩ njũĩ aciari matiganĩte nĩ matwarĩte mateta. I do not know the result so far, no nĩ njũĩ kwĩ wakiri ũrathire igoti-inĩ ahetwo instructions kana ahetwo wĩra nĩ aciari matiganĩte kuga tondũ no tarĩu ciana cingĩoywo thukuru ona ũthiĩ ũtuĩke nĩ kuoneka kwĩna mahĩtia, mwana waku ongorwo ũrendaga aratuĩkaga nĩ egũthiĩ Alliance na nĩ akĩicĩrwo kũringana na result iria cioima, ũgũkora mathenya macio nĩ moirwo nĩ ciana ingĩ, kana ũrendaga agĩthiĩ Kenya High, kana ũrendaga agĩthiĩ Mang'u or any other school, as the case might be. The other issue nĩ tũkwenda kuga, na nĩho tũkwambĩtie kũgweta ũhoro wa ithuĩ stakeholders. Stakeholders nĩ tũkwenda tũtuĩke concerned ũhoro wa gĩthomo gitũ, tondũ rĩmwe nĩ twatigire maũndũ maya tukiuga tũgũtigĩra ministry ika, tukiuga tũgũtigĩra andũ metagwo NEC. We need, and that's why ngũiguĩte ngĩka appeal ya andũ metagwo old students, nĩgetha ũkorwo nĩ wathiĩ thukuru ĩyo nĩ ũrakorwo ũkĩmenya nĩ mũrabu tarĩu we wĩ tondũ wĩ gũkũ gwa Kameme, tarĩu thukuru ĩyo ũngĩthiĩ ũigue thukuru yaku ĩna problem, ona nĩ ũkũhota kwanĩrĩra haha ũkoiga hĩndĩ ndĩraiguire kaũndũ gatareka atĩa. Wĩ ta alumni. Angĩkorwo wĩ alumni, wĩ old student, tondũ menye muzima gĩthomo kĩrĩa wĩ nakĩo, mataro marĩa ũhotaga kũhe Kenyans, kĩrĩa gĩagũtuire ũguo ũhana nĩ thukuru ĩyo wathomaga. Wathire kũu toĩ kwandĩka rĩtwa rĩaku, wathire kũu rĩrĩa mbũndi kana inyuĩ nĩ mwakorete mũndũ eragwo ahutie gũtũ nĩgetha atuĩke nĩ egũthiĩ. No ĩgĩtagwo thukuru wa mũthingi. Thukuru wa mũthingi. Yes, mũthingi No rĩu, mwega. Ũngĩthiĩ thukuru imwe muzima ũrathiĩ ũrakora kinya nĩ iroire tarĩu kũrĩ ira ũraigua kwĩ ciana ũrakora rĩrĩa cirarĩ thukuru maroirĩrwo me kĩrathi. Gwĩ thukuru ũrakora itirĩ kinya cihakwo karangi, kwĩ thukuru njĩrĩga gũthiĩ ngĩkora kinya kwĩna pothole kĩrathi, gwĩ thukuru ũrathiĩ kinya cioro iria ithiagwo nĩ arutani na ciana na ndũngĩhota kũingĩra kũu. This is 21st century. No tarĩu korwo mũndũ gwĩtwo muzima nĩ athiĩ anyite arata ake arĩa nao gũkũ arĩa ũinagĩra maica no maya, ũmere nĩ mũkwenda mũcoke thukuru ĩyo, thukuru ĩyo mũgũri mũmĩrore wega, tondũ nĩwe muzima it's only around 20% ya Kenyan parents mahotaga gũtwara ciana thukuru twĩtaga private na international schools. Around about 80%, na ndirĩ na statistics, but I know around 80% mathiaga thukuru icio twĩtaga public schools, icio icio ingĩ kaingĩ itakoragwo igĩcirio na njĩra nene mũno. At times you give credit to the ministry, rĩmwe nĩ mageragia, no ũmenye ministry okorwo nĩ ya education mangĩhota gwĩka kuma kwĩ mbeca iria cironeka kuma kũrĩa treasury. Koguo njuge nĩ gũkwĩrwo stakeholders twambĩrĩirie alumni, twambĩrĩrie aciari, nĩ tũkwenda kũhutia andũ metagwo BOM, board of management, nĩ tũkũhutia andũ metagwo sponsoring churches, nĩ tũkwenda kũhutia local leaders, nĩ tũkwenda kũhutia kinya arimũ, tũkwenda tũrenda kũrehe all the stakeholders nĩgetha tũhote gũteithia gĩthomo gitũ. Nĩguo bwana wakiri, kĩrĩa tũkwĩhoka maumĩrĩra ma KCSE nĩmo tũgũgĩeterera makĩria, oro hamwe na maumĩrĩra ma KEPSEA. Reke twĩhoke atĩ NEC nĩ gwĩthema mathĩna ta macio harĩ maumĩrĩra maya. Ngwĩciria magakorwo me gatagatĩ ga tarĩki 16 nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ wa Dithemba. Tukiuma hau wakiri, cikonie ũhoro wa nyũmba ya KICC na honge ingĩ igĩrĩ cia maguta, nĩ hamwe na honge 11 iria igũkomborithio kũrĩ andũ kĩũmbe nĩ thirikari. Ndereti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthanganio mũno kana ĩkĩnyaganio mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ndiũĩ harĩa tũkinyĩte. We ũnyitĩrĩire mwaro ũhoro-inĩ wĩgiĩ watho ta bũrũri, nĩ atĩa tũbatiĩ kũmenya ũhoro wĩgiĩ mainia na ndeto ĩno? Nĩ kĩũria kĩega, na njuge at times it's very sad. KICC to as a parastatal to kĩndũ gĩa kũrehe biacara, kũrehere biacara thirikari, nĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩa nakĩo. Nĩ kĩndũ KICC, I think, nĩ ĩkĩrĩtwo as a part of the national heritage ya bũrũri, na every country, kana nĩ ũthiĩ America, nĩ ũthiĩ Europe, nĩ ma-identify buildings ikoragwo ciĩ national heritage. Koguo nĩ kĩndũ kĩnyitagwo nĩ bũrũri na mwĩtĩo mũingĩ, na kĩndũ gĩa gũkorwo mũkĩmenyeka atĩ tarĩu nĩ ndiũĩ kana nĩ mũrakorire ona gũka Nairobi, mũndũ eragĩrwo KICC hau, na nĩ twahũragwo mbica mũno hau, ũgathiĩ ũkaigua mumĩte kũrĩa Naikuru, mumĩte Meru. Koguo nĩ njũĩ is one of the proposed parastatals iratuĩka nĩ ikwendio. Nĩ ũĩ matukũ matathiĩte mũno nĩ kũrahĩtũkirio bill ya kwendia certain parastatals. Niĩ no twapindire kwĩ president na andũ arĩa mamũrigicĩirie, tũmere ona gũkĩendagio na bũrũri wĩna thĩna. ino he kindu he ng'ombe ũkoraga kinya kũrĩa kwanyu ũkaigua ng'ombe ĩyo ndĩngĩendio tondũ ng'ombe ĩyo nĩyo yamũrerire, ng'ombe ĩyo ũkaigua tiga no ĩkire ũkaigua kinya nĩ mũmĩendaga tondũ ĩ kũrĩa mũciĩ. Koguo tũkoiga nĩ gĩtugĩ, nĩ gĩtugĩ kĩrĩa kĩnyite mũkoragwo mũkĩrora. Ona kwĩ mĩgũnda iguaga kinya andũ ũkaigua na mũciari ahorete kũhurũka akoiga na harĩa ona mũngĩtua kwendia hatikanendio tondũ hau nĩho hamũrerire, nĩho ona ũtonga ũrĩa ũkĩte mũciĩ ũcio woimire. Koguo tũkoiga ona gũkĩendagio ta indo ta nĩ ndĩraigua kinya Kenya Pipeline, na tũngĩenda gũthũkia bũrũri nĩ twendie indo ta Kenya Pipeline tondũ okorwo nĩ private owners maingĩra kũndũ kũu maguta marendagio ũrĩa as much as kwĩna challenge ĩkuo na tũtikuga na ndingĩenda you know muzima tondũ nĩ kwagĩa thĩna mũthenya ũmwe thirikari ya indo ta KICC ciakĩtwo hĩndĩ ya mũthuri wĩtagwo Jomo Kenyatta na hĩndĩ ya Moi kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno na ndendirie. Kibaki aingĩra akorire kwĩna thĩna mũingĩ mũno ndendirie. Uhuru ndanendia. I don't know why thirikari ĩno itũ ĩroiga nĩ ĩkwendia. Niĩ no we need to appeal to the president. Nĩ tũĩ nĩ aragĩrio na no wega andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Nĩ tũkwenda kũ preserve tũrore nĩkĩ kĩngĩendio, nĩ atĩa andũ angĩ tũngĩenda tũngĩka onongorwo onongorwo kwĩna thĩna bũrũri-inĩ tondũ Kenya kwĩna thĩna na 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 you know na nĩ njũĩ andũ nĩ mararĩha magoti, nĩ njũĩ kwĩna njĩra nyingĩ mũno ta rĩu korwo no kũnyihio corruption, kwĩ mbeca nyingĩ mũno tũngĩhota gũkorwo tũgĩthondeka. For me ndingĩenda kũigua KICC na nĩ njũĩ mangĩri na mĩbango ĩyo, no njũĩ kwĩ mawakiri makoretwo makĩnjĩra nĩ mareciria kũ-file cira wa kũgiria kwendio kwa KICC na other strategic parastatals iria cinyitĩrĩire bũrũri. Tondũ ndonire mũheshimiwa wa Mwea Mary Maingi akiuga kaba arĩmi a Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga magũre Mwea Rice Millers ĩrĩa Rivertex handũ ha gũkorwo atĩ nĩ gũkĩendio kũrĩ andũ kĩũmbe. Na imagine wakiri KICC mũndũ angĩgũra rĩ yangĩmĩta Mzima Plaza kana amĩte Mzima Building, no rĩu mũtikũmũrigĩrĩria hihi nĩ agũra. Koguo gĩtugĩ gĩa bũrũri nĩ kĩehera. That's the thing, ũngĩka ũrĩa rĩu no wĩ kũmĩgũra gũtirĩ ũndũ ũtangĩ, ona ũngiuga nĩ ũkwenda kũmomora nĩgetha wake kĩndũ kĩngĩ ũkwenda gwaka, ũngĩenda gwakĩrĩra nyũmba ingĩ rĩu mawabici kũu kinya ihithwo rĩroneka. Once yendio ũhoro wa gũkorwo ya public nĩ wathira, mũndũ ũcio angĩka ũrĩa ekwenda, angĩigua ta rĩu ira ndĩrarĩ kuo ndĩrarĩ na mũcemanio kuo, nĩ kũndũ ũthiaga kinya ũgakenera wĩ kũu. Ũngĩenda kinya wĩkĩrwo atĩ nĩ ũrĩrĩaga harĩa kĩhingo-inĩ mũkerwo mũkĩingĩra kũu, rĩu mũtingĩgiria mũndũ ũcio, na nĩmo maũndũ marĩa tũrenda kũrigĩrĩria. Tondũ ta imagine bũrũri ta wa America nĩ harĩ ĩrĩa ĩtagwo nĩ Statue of Liberty, wathiĩ Faranja kwĩna Eiffel Towers. Koguo nĩ wega tũrangĩre itugĩ citũ. Wakiri nĩ tũgũcokereria na no tũkũrung'a mangĩ megiĩ social HIF fund ĩrĩa ĩgĩũkĩte makĩria ĩrĩa ĩgũkuruhania oro nginyagia kũrũmbũiya arutwo aitũ. Nĩ tũkũrung'a ciĩgiĩ social HIF na ningĩ angĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe mũthikĩrĩria mũrata kĩgemainie na kũhĩgio kĩwatho, aranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra 20014 mũtambo wa Facebook nĩ Kameme FM Official, twĩ live gatho nĩ team Kameme FM Official. Nĩ tũgũcokereria Wangũi wa Ndirangũ atũnengererie mohoro rĩu cihandĩte wega thaa 6 ĩgakaria ndagĩka 1 na sekondi 3 iganania thaa yaku. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Mũciari, ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ twagĩrĩirwo kũhe ciana citũ space ya gũcaria solutions kũrĩ challenges imwe iria maragerera mũtũrĩre-inĩ. Ririkana, when we give children advice or instant solution, we deprive them of the experience that comes from wrestling with their own problems. Ĩno nĩyo foundation ya gĩthomo gĩa CBC. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC, na arutani aya nĩ makoragwo marĩ so compassionate and caring. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma playgroup o nginyagia grade 8. Tũcerere thutha wa NIBS Technical College, Kiganjo Road o Thika Super Highway kũrigania na NIBS Technical College, kana ũtũhũrĩre thimũ 0113 22 8064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Hauwezi nyakua kila pesa ya mtu umwache bila chakula ukisema ni kodi unatafuta. Mimi machief nataka kusema hapa kwa niaba ya rais, hiyo maneno nafanyika hapa hatuwezi kubali. Ni kuma mitwe ya bunde goikitio rui. Nisema punda imechoka, kisha nasema punda imeanguka. Hawezi kubeba mzigo tena. Marathenga nginya makarenga nginya maniũrũ na kũrutĩrĩra ritho wega. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũingĩ nĩ ũrathingatwo gũthayagĩrĩra arĩa mena mawathe na thirikari ĩrathingatwo gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya kũnyihia ciĩko cia ũnyamarania wa kĩnjenda. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Nĩ njetagwo Wangũi wa Ndirango. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ. Mwonjoria ũmwe wa nduthi nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara na nĩ barabara-inĩ ya kuma Keno gũthiĩ Marwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Mwanda. Kũringana na aikari a gĩcigo kĩu arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a, mwanake ũyũ ũrĩa ũrakuĩte mũthii na nduthi aragũthirwo nĩ mbikabu na thutha wa kũhanyũkio thibitarĩ arakua akĩamũkĩra ũrigiti. Gũkĩhana ũguo, ahũthĩri a barabara ĩno nĩ marahoya mekĩrĩrwo bumps gũkũ makĩũria ahũthĩri a barabara ĩyo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki na makĩria matereba nĩ amu barabara ĩno ndĩrĩ ĩrekĩrwo marũri o mothe ma barabara. Marĩtwa njĩtagwo Mwangi kuma itũra rĩrĩ rĩa Mathĩra. Mũthenya wa hwaĩ mathaa ma thaa inya he mũndũ ũrakĩraga na nduthi haha, tũraigua ararutaga wĩra factory, nĩ arakuĩte mũndũ no mararingwo nĩ ngari aina pickup na ĩratuĩka ya kũra. Rĩu ĩno barabara ĩno ya kuma Keno nginya Marwa no tũhoe ona Ken he gĩtwakagĩra barabara nĩ wega ĩkaroraga kũrĩa kũbatiĩ gwĩkĩrwo bambu tondũ ta haha Mwanda kuma o kũrĩa Karatina taũni gũtirĩ handũ he bambu, na haha ngari nĩ cithiaga na thibindi nene mũno. Oho tũkĩũragio onakorwo no nduthi wĩnayo kana nĩ mũtwarithia wa nduthi kana wa ngari ona kana ũrathiĩ magũrũ ũgĩkĩra barabara nĩ wega ũgakoragwo na ũigĩrĩrĩki nĩgetha tũtige kũruci andũ anini tondũ mwanake ũcio ũrakuire mũthenya wa hwaĩ arakuĩrĩire thibitarĩ akĩrigitwo no ũcio ũngĩ arakuĩte ũcio akĩrĩ muoyo. Koguo nĩ ũru mũno gũkorwo tũkĩruci andũ anini nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki nĩ ithe witũ kana wa andũ arĩa maratũthondekera barabara. Anyiti itemi matiganĩte a gũthĩngĩcĩra mĩikarĩre na mabataro ma andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ morĩtie thirikari oro hamwe na mũingĩ wa bũrũri mekĩrĩre makĩria gũthayagĩrĩra andũ arĩa mena mawathe. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gachara nĩwe wĩna riboti ĩno. Magĩtongorio nĩ Stanley Kamau ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust, anyiti itemi aya marauga harĩ bata thirikari oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri mekĩrĩre makĩria gũthayagĩrĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra mĩtũrĩre na mĩikarĩre yao ĩrĩa kaingĩ ĩkoragwo yũmbĩrĩirwo nĩ mĩtangiũko mĩingĩ na kĩnyanyo gĩtarĩ na mũteithũri. Inyuĩ tũngĩrega kũmũnengera makorobia, tũmũnengere ngũkũ mũige, tũmũ-empower, mũkorwo na mbeca mũhuko, tũtirĩ ũndũ tũrauga angĩkorwo tũtireka maũndũ macio. Twĩ hamwe? Koguo nĩ wega andũ arĩa mena mawathe mateithio mekĩre mbeca mũhuko. Okorwo nĩ ũhoro wa CDF gũkorwo kwĩna mũndũ, okorwo nĩ ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa ũhoro wa tenders, gũthiĩ kwendia mboco na mbembe, kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ kĩa andũ mena mawathe, kĩ make sure andũ acio nĩo maheo tenders ici. Na maũndũ marĩa mothe thirikari ĩkaga kũringana na maũndũ ma mawathe, to make sure atĩ andũ arĩa mena mawathe nĩ marorwo services ciao nĩ ciatwarwo mĩciĩ. Marĩtio marĩ itũũra-inĩ rĩa Dagoretti gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kũririkana mũthĩ wa kĩmabũrũri wa andũ arĩa makoragwo na mawathe, igongona rĩrĩa rĩrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthĩngĩcĩra mabataro ma andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ, arĩa nĩ hamwe na gĩkundi kĩa Ushiriki Wema kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtumia wa mĩnĩsta mũnene Musalia Mudavadi Tesi Musalia. Ushiriki Wema is an initiative of the spouse of the Prime Cabinet Secretary, Her Excellency Madam Tessie Musalia. Disability is part of a human being, and almost everyone will temporarily or permanently experience disability at some point in their life. An estimated 1.3 billion people, and that's about 16% of the global population, currently experience significant disability. Nĩ igongona oho rĩrekĩrĩtwo riri nĩ mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro John Kĩari ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta KJ, agĩtarĩria wĩhotori ũrĩa wabici ya NGCDF ya gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge ĩkoretwo naguo harĩ gũtigĩrĩra andũ arĩa othe makoragwo na mawathe gĩcigo-inĩ kĩu, na arĩa kaingĩ maikaraga tu marĩ aiki tu na Ngai wao thutha wa kwaga mũrũmbũiya nĩmagĩa na mwĩgitio wa mũtũrĩre. Twoiga Christmas yao tũkũmĩrehe tene, ũguo Koguo muthi andu aitu aria makoragwo na mawathe mekugunĩka muno na magunĩke handu hanene tondu he aria megukorwo makiheo wheelchair njeru na njega, he aria megukorwo makiheo mĩtĩ ya gũthiĩ nayo nĩyo mathoithaga nayo. Tũgũcoka tũrĩanĩre na andũ aitũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ megũkorwo na kanyamũ mangĩinũkia na nĩyo Christmas ĩyo tũragweta, na nĩ tũmendete na nĩkĩo mĩbango-inĩ itũ tũtimatigaga thutha. Thĩinĩ wa obici ya CDF nĩ tũkoragwo na representation ya bata na ya hinya mũno atĩ matua magĩtuo andũ arĩa mena mawathe makoragwo hau. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gachara. Ciĩko cia mbara cia kĩmĩciĩ na makĩria ciĩgiĩ kũnyamaria atumia nĩ cionekete kuongerereka kaunti-inĩ ya Murang'a. Abithaa mũnene ũthuthuria-inĩ ũcio Lilian Wanjikũ arauga mwaka wa 2022 gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa atumia gatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 89 nĩ manyamaririo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na watongoria mwena ũcio arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua hamwe na acirithania Cecilia Githua marenda thirikari ĩkĩrĩre mĩtaratara makĩria ya kũhĩtana na ciĩko icio. Women aged 15 to 49 who have ever experienced physical violence since age 15, that is 54%. Together with even the movement of FIDA and also the women parliamentarians, we are looking at how we can be able to create more awareness on the need to protect each and every humanity. We can minimize or eradicate gender-based violence. This is an international campaign that starts from the 25th of November and it ends on the 10th of December. Nĩngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciehanda mũnyugĩ thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, tanekereria ngima ya kabagara hau na matumbo na ndauga ngima ya kabagara. Gikeno, raha, chapati, soft soft, ugali, kushika kushika. Mũikari wa moro na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkocemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Molo Town o hau thitĩnji kũrigania na thoko no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Molo Town o hau thitĩnji kũrigania na thoko tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. We mũrutwo ũrarĩkirie kĩrathi kĩa form 4 na ũrĩ mũciĩ na ũrĩ na itanya rĩa kũingĩra college, Petans Kenya tũgĩkũrehera Karada usikae idle campaign nĩ tũrakũhe mweke wa gũthondeka mũtũrĩre waku. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthomithio kothi ya ũtereba, computer packages, customer care na car maintenance. Kiambu twĩ Petans Plaza, Ruiru tũng'etheire stage, twĩ Ngong'u, Kitengera, Limuru nĩ wa Marema Buildings, Juja, Gatundu, Murang'a, wĩteithie Eastern Bypass, Kamakis, Kangema, Olkarau, Engineer, Kĩrĩa-inĩ na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705 050504. Website nĩ www.betansdrivingschool.co.ke. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol-free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. Hello, hello. We we mbeũ njĩthĩ, we wĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 8 na 35. Twĩna project njega mũno ĩrĩa ĩkwagĩrĩire ta kũrĩma na maĩ, kũiga mĩatũ ya njũkĩ, ũrĩithia wa ngũkũ, mbũri cia iria, gũkomborithia matinga na mangĩ maingĩ. Ndũgatigwo na thutha, wĩyandĩkithie ũmũthĩ thĩinĩ wa www.tupande.co.ke kana ũhũre 0800 723355. Tũragũbanga nĩguo wambĩrĩrie mwaka mwerũ na biacara ĩcikĩte ya Agribiz na Tupande by 1 Acre Fund. Dr. Mattress mena gĩkeno makĩrugũria DRM Furnitures. DRM Furnitures nĩ mũciĩ wa furnitures cia gĩkĩro kĩa igũrũ, furnitures thaka cia mĩkawa, apartment, Airbnb kana restaurants. Angĩkorwo nĩ ũretha furnitures thaka ciĩna design cia kĩrĩu kana design iria ciĩtagwo classics, DRM Furnitures mena cio iria ikũingĩrana na harĩa ũrenda cikare. Macagũraga material cia gĩkĩro kĩa igũrũ na finishing nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria ithondeketwo ci cia gũtũũra. Itanda na metha ithondeketwo na cuma cia mwanya nĩguo itũũre. Honokia mbeca na DRM Furnitures. Ũhoro makĩria aranĩria na DRM Furnitures kũhĩtũkĩra 0715 303030 kana wĩkinyie nduka o yothe ya Dr. Mattress hakuhĩ nawe. DRM Furnitures kuma Dr. Mattress. Coca-Cola mena Christmas Caravan ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkania itũũra rĩanyu gũtigĩrĩra atĩ nĩwakaribisha Christmas in style. Rĩrĩa caravan ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkania itũũra rĩa kwanyu nĩ gũgũkorwo na mwago mũnene o hamwe na iheo nyingĩ cia kwĩhotanĩra. Kũmenya kwanyu ĩragerera rĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ o mũthenya tũkĩgangara. Iokia rugeithi muthikiriria murata ngatho ni undu wa gucagura Kameme Kayũ ka Mũingĩ gututua ceceni nambari 1 na makiria guthikiriria tabarira ciothe cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ githaa-inĩ gĩkĩ tũgĩcanjamũka ũkanjĩta mzima mzima twĩna Chef Gathemba mũthenya wa ũmũthĩ wakiri akĩrĩ haha gũtũhĩgia makĩria ciĩgiĩ watho na wakiri ĩmwe kwa ĩmwe tũgũthiĩ ũhoro wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ uria urakihĩmbĩrio ni amwe a andũ ũgakĩkora he angĩ marakĩmenereria mũtaratara ũyũ mwerũ wa Social Health Insurance Fund nĩ rĩendekithia SHIF na ndiũ kana nĩ mũtaratara ũgũkorwo wĩna kĩguni kũringana nawe kana hihi tarĩu he ũhoro ũyũ wa students gũgakĩrwo NHIF hau kabere nĩ ĩrarũmbũyagia arutwo no rĩu haha SHIF rĩendekithia rĩao matigũkorwo magĩcover students. Ngwĩciria thĩinĩ wa constitution ĩno twahĩtũkirie ya 2010 among icio cietirwo basic human rights issue ya health nĩ ĩmwe yagwetetwo mũno, maybe ũkĩaria ũhoro wa health, ũkaria ũhoro wa right to food, irio, right to education na Kenya nĩ gũkoretwo na challenge nene mũno ya maũndũ megiĩ NHIF tondũ nĩ ũĩ NHIF yathondeketwo nĩgetha andũ arĩa makoragwo mena insurance tondũ ti andũ arĩa mangĩhota kũ engage kĩndũ gĩtagwo private insurance companies. At times they are expensive na nĩ ũĩ rĩrĩa mũndũ waku arwara athiĩ thibitarĩ ino rĩmwe nĩ ũthiaga ũkaigua mbirũ nĩ cianeneha mũno no rĩu nĩ kũrĩ na nĩ marauga nĩ mekũ improve nĩgetha magĩe na better improvement of NHIF. Yes. Na ndikwenda twaria ũhoro wa nyamũ ĩno mũno tondũ nĩ twahutĩtie na tũkiuga it is still a proposed bill. Nĩ njũĩ he wakiri ũthiĩte igoti-inĩ Michael Igi ũrĩa tũkoragwo nake gũkũ na ndanahota gũka ũmũthĩ nĩ ekũnjĩrĩte nĩ ambĩte gũthiĩ igoti-inĩ. Nĩ athiĩte igoti-inĩ na akoiga bill ĩyo ĩrũgame tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩrwo. One thing ndĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo comprehensive and proper public participation. Nĩ constitution twahĩtũkia 2010 nĩ yoigire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhĩtũkia andũ matetĩtwo nĩgetha kwĩrwo moige mendekithia mao moige tũngĩenda ũndũ mũna. NHIF ĩrakoragwo ĩ njega kinya haha no twende improvement no nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ aingĩ mũno me thirikari-inĩ magĩkĩra kibua mũkaigua ũmũthĩ nĩ mokĩra moiga nĩ tũgwĩka ũndũ mũna. Tarĩu ndũĩ nyamũ ĩno nĩ ĩroiga kinya nĩ kũrĩ na issue ya digital record ũrĩkoraga kana gagĩciarwo nĩ karekwo ũrĩa kinya data yako nĩ ĩraheanwo and again you know this again is the again is the law. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũheana data yaku mzima ino ũtaheanĩte rũtha na kana gaka nĩ waigua gatikĩrĩ garakinyia mĩaka kangĩũrio consent yako. Koguo tuge we are hoping na nĩ ngwenda kwĩra Kenyans othe matake a lot of interest nĩgetha moige you know ĩngĩ improve atĩa nĩgetha ĩhote gũteithia Kenyans aingĩ tondũ nĩ tũĩ Kwĩ family ũraigua nĩ ciatuĩka bankrupt, ũkaigua family nĩ mendia mũgũnda ũrĩa mararĩ naguo, ũkaigua family life saving yao tondũ nĩ kwagĩa na ndwari mĩciĩ, na nĩũĩ ndwari nĩ ciaingĩhire mũno, twĩna ndwari cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Koguo tuge as of now, nĩ woria kĩũria kĩega mũno, iga atĩ ciana kinya cia thukuru nĩ ciratigwo na nja. Again, ciana icio ũmenye they are Kenyans. Ũmenye aciari ao nĩ marĩhaga magoti. Onacio ciana icio rĩrĩa ciari ciagũra mũgate harĩa nduka-inĩ kana ciagũra ibuku, nĩ kũrĩ magoti marĩhaga. Koguo in the proposed bill, in the proposed law, wakiri ũraigua nĩra discriminate andũ amwe na amwe. It is not good in law. No ndĩgeria kwenda tũme emphasize mũno tondũ nĩraigua igoti-inĩ na number 2 ndĩrarĩkĩrĩrio wega, but tũngĩona bill ĩrĩa ĩgũtuĩka nĩ kĩndũ kĩothe kĩhutĩtie health gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩambĩte kũ discusswo, gĩkorwo kĩrorwo pros and cons, ũrĩa gĩgũteithia Kenyans, tondũ nĩ njũĩ issue ya health is a very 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 very, very strong on Kenyans. Ona ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ mwendekithie wa SH kana SHIF nĩ ũgũkorwo wĩ kĩguni, tondũ NHIF nayo, wakiri, ndĩkoretwo ĩgĩkenererwo nĩ a Kenya. Ũkoretwo na maũndũ maritũ mũno marĩa mathiũrũrũkĩirie maũndũ ma NHIF. No thengia ũguo, hena mũndũ wĩna kĩũria ũhoro wa kambuni gũkorwo cikĩendio kana kambuni cia thirikari kwenderio andũ kĩũmbe. He mũndũ woria ũhoro wa Kenya Pipeline, nĩyo new KCC. Hihi ĩngĩenderio mũndũ kĩũmbe rĩ, maguta no makorwo makĩgwa bei? Nĩkĩo tũiga most likely maguta mangĩambata na nĩ kũgwetete hau, ndũiga those are what we call strategic parastatals. Parastatal iria ikoragwo ikĩhutia bũrũri nĩ tũrĩa ũraigua kĩndũ ta port ya Mombasa, tondũ nĩwamenya indo iria ciothe ciroka gũkũ kinya mabũrũri maingĩ marĩa matũrigicĩirie twĩtaga landlocked, indo ici igeraga gũkũ cigeraga Kenya. Icio ta pipeline nĩ indo iria very strategic, na mũndũ ũcio angĩgũra igue arĩendaga kwendia maguta ũrĩa ekwenda kwendia, na nĩũĩ gũtirĩ ũndũ tũhotaga gwĩka as a country tũtarĩ na maguta, kana nĩ iganda iria twĩ nacio, kana nĩ mĩtoka ĩrĩa tũtwaraga, kana nĩ kũruga kũrĩa tũrugaga kũrĩa gwitũ mĩciĩ. Koguo issue ya strategic, na nĩkĩo I'm pleading to the government led by President Ruto, reke you know, reke let them reconsider issue ya strategic parastatals, tondũ ta maguta nĩ very it will be very unfortunate gũkorwo atĩ no mwĩre mũndũ kĩũmbe na rĩngĩ andũ acio, na nĩũĩ tarĩu athũngũ nĩ marenda gũtũ control mũno. Tarĩu na nĩũĩ watua kwendia, ona athũngũ acio marĩ ona right ya kũgũra, no ũigue tũkĩgĩa na second colonialism, ũigue rĩu Magũrĩte tũracolonize indo atĩ ciothe. Magũrĩte indo iria ciothe iria strategic. Koguo nĩo marĩ decidaga okorwo nĩ ta kũrĩa tũigaga irio, nĩo marĩmenyaga kinya irio, na rĩu menda kinya kũrehe GMO iria marenda kũrehe. Koguo we need to be very careful. Onokorwo no twendie kĩndũ, nĩ twambe tũrore kĩndũ gĩtarĩ strategic. No indo ici parastatal tũramenya nĩ strategic, na nyamũ icio ikĩambĩrĩrio, parastatal icio citiambĩrĩirio nĩgetha cikorwo ciĩ profit making. Of course it would make a lot of sense igĩkĩmake profit, Kenyans magatiga gũgĩcokaga mũhuko. Na ingĩ manĩnjwo wega kũ appoint andũ capable, tondũ thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ Kenya parastatal icio, na nĩkĩo rĩu ĩkĩendwo kwendio kaingĩ nĩ andũ arĩa magũire siasa. Ũiguaga mũndũ ũcio nĩ mũrata wa anene arĩa me thirikari-inĩ, agatwara hau, no ndarĩ na capability. No korwo no kwĩ andũ competent, andũ mataracagũrwo nĩ ũndũ wa kabira ciao, no one kinya ikĩrehe profit. But having said that, those strategic parastatals itiarĩ cia kũrehe baida, nĩ gũkorwo ikĩhota gũtũma kũgĩe bũrũri ũte atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩcontrol maũndũ macio nĩgetha bũrũri ndũgatuĩke woywo nĩ cartels. Na ndarora ndiũĩ kana rũhonge ta rwa Kenya Meat Commission, ndĩretereire rũkorwo itari-inĩ, kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrahũthĩrwo hihi, tondũ twanaigua makĩ kwĩna gũcakaya kũingĩ, Kenya Meat Commission ndĩrathondeka mbeca, he hĩndĩ ona rũhonge rũu rwahingĩtwo. Ndiramenya marakĩhũthĩrire mĩtaratara ĩrĩkũ. Nĩ njũĩ Kenya Meat Commission is also it's also strategic, tondũ ta rĩu nĩwe ngũona nĩ ta North Eastern, andũ acio tondũ nĩwe marirayaga na mahiũ na no mende market ya mahiũ mao. No tuge my thought is that ũhoro ũragĩrĩirwo kũ discuss in an exhaustive way kũrĩa parliament. No nĩũĩ parliament itũ nĩ yatuĩkire nĩ ĩra control mũno nĩ executive. Ũkaigua ta rĩu ona bill na tũreciragia nĩ tũkũigua ĩ vibrant kũrĩa andũ makĩaria atĩ ona parliament nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩdictate ĩkiuga if we must sell this parastatals, ĩno no yendio tondũ they are not strategic, nĩgetha thirikari ĩgĩthondeke mbeca. Tũtinaigua that debate. Tũraiguire ũgwatuĩka atĩ president nĩ arenda certain parastatals na bill ĩkĩhĩtũkio na mbunge gũtiarĩrio. And I want to challenge the parliamentarians, andũ acio macagũrĩtwo nĩ ithuĩ twamacagũrire, mararĩhwo na mbeca citũ. Nĩ tũkwenda marute wĩra wao. Nĩ tugaga nĩ tũthiaga tũkĩra Kenyans gũkoragwo na honge iria thirikari nĩ kĩndũ gĩtagwo executive, kĩndũ gĩtagwo legislature na kĩndũ gĩtagwo judiciary. Reke andũ arĩa macagũrirwo marute wĩra wao, tondũ Kenyans nĩ makamoria ciũria nditũ mũno, na amwe mathaka mararora gũthiĩ gũserve term ĩmwe, tondũ angĩkorwo maũndũ maya marekwo na matiroria na nĩ wĩra wao, nĩkĩo me mbunge, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩra executive ĩhiĩ ona mũkĩendaga twethe mbeca, reke twethe mbeca na njĩra ĩno nĩgetha tũhote gũ save some of these strategic parastatals. Koguo Kenya Meat Commission, I think no rũhonge rũngĩ rũkwenda kũrorwo mũno na maitho matha, rũikare rwĩ thirikari-inĩ nĩgetha rũgerie gũteithia ũhoro wa gũcontrol kinya ona bei cia nyama. Ngatho wakiri, hatirĩ nganja guoka nĩ watho nĩ gatitũ ka ngoro gatau naguo. Tũkĩrĩkĩrĩria, tũhe namba ya thimũ no gĩcokere ndeto ĩno mũrakĩnyitanĩra na mũikario wa kũndũ o kũndũ o kaunti, mũndũ ũrĩa angĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa mũtaratara ũcio. Nĩ ndona ũkĩrũmĩrĩrwo mũno kũrĩa nenda-inĩ 20014, na ndũmĩrĩri ciaku cia kũrĩkĩrĩria. Nĩ gũthaitha tũrathaitha andũ, tũkoiga reke youth matige gũikara mĩciĩ. Ndiũĩ kana Wakĩrumba, I mean, sorry, mũzima rĩrĩa wathiĩ thukuru mwarĩ na ciana cia arĩa amwe marĩ ateng'eri mũno, amwe nĩ kũhũra mũbira wa moko, amwe nĩ wĩcira wa magũrũ. Ciana icio ciarĩkia form 4, imwe nĩcio iranyua macoi macio kũrĩa gĩcagi-inĩ. Nĩ tũra under IPS na through namba ĩno yakwa ngũheana, nĩ tũraiga mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ ũramenya mwana wĩna talents, mwana ũcio nĩ tũramacokereria, tũkamethera coaches nĩgetha matuĩke, nĩgetha tũgacoka tũkendia talents icio gwĩ kambuni cio Kenya cirenda athaki ta acio, ta Kenya Pipeline ya Kenya Prison, kwĩ mabũrũri regional companies, kwĩna international companies marenda, ũkaigua kũrĩa Japan, kũrĩa Toyota Japan. Nĩ tũrenda andũ acio, talent icio ciĩ gĩcagi-inĩ, na inyuĩ mwĩ Kenyans, particularly Mount Kenya, arĩa mũratũthikĩrĩria, nĩ mũĩ andũ acio. Nĩ tũrenda kana nĩ gũikia javelin, kana nĩ shot put, kana nĩ discus, kana nĩ high jump, kana nĩ long jump, andũ tũrenda kũmacokereria, tũkambĩrĩria kũmapolish nĩgetha talent icio itige kũrĩra thĩ, tondũ talent icio ũkoragwo wĩhetwo cia ihinda. Nĩ tũiga center icio twĩ nacio, nĩ mũrathomirio language itiganĩte. Tarĩu kwĩna mawĩra maingĩ mũno maraheanwo kinya ona mabũrũri African countries. No ũtekwaria kĩbaranja ndũngĩona wĩra ũcio. Twatindĩte Friday na ambassador wa kũrĩa French embassy na mũthuri wa bata mũno wĩtagwo Chris Mbũrũ wa harĩa Mĩtahato Ngewa, wambĩrĩirie the only French village, kũndũ kinya atumia matoĩ kwandĩka marĩtwa mao mararia French makarĩkia, ciana cirathoma cithomete kĩ French. Is only the center in Africa, na nĩ tũrenda through the Mĩtahato French village tũthiĩ the other centers, na nĩkĩo ndakwĩra twĩna center 4 na tũrenda gũthiĩ thĩinĩ wa Kenya yothe. Koguo na tũgekĩra mathako, tũgekĩra ũhoro wa talents, tũgekĩra ũhoro wa environment, tũgekĩra ũhoro wa food security, ũhoro wa mental health, tũgekĩra maũndũ macio. Tũkwaragia ũhoro wa kũthomithia ciana ici ũhoro wa drugs, alcohol, substance abuse. Nĩ tũramathomithia ũhoro wa principles of leadership, nĩ marathomithio ũhoro wa sexuality na maũndũ maingĩ. Koguo ũngĩigua no wende tũnyitanĩre kaunti ĩrĩa ũrĩ, no gũtũhũrĩra tũhũrĩre thimũ nĩgetha tũkwĩre rĩrĩa program ĩyo tũkũmĩrehe kaunti yaku, nĩgetha ciana citũ itige gũtinda ikĩrorera computer, gũtinda kũrĩa TV-inĩ, gũtinda thimũ-inĩ. Ona ta rĩu nĩguo ciana nyingĩ ciragĩa mahu cia girls, tondũ nĩ gũkorwo me indo mĩciĩ. Koguo tũrenda ciana icio irutwo mĩciĩ. We are partnering with the churches, we are partnering with people of goodwill. Na ngĩrĩkia no kuga nĩ tũigĩte na nĩ ngwenda gũcokerera ndindaga ngiuga kũrĩ andũ muzima mena macira. Ũiguaga mũndũ onaga maratathi, guka wao nĩ agũrĩte mĩgũnda, cũcũ wao nĩ akuire, matirĩ marita gĩkuũ. Tũigĩte gũkũ na mũndũ gwĩtwo Wakĩrumba, tũkiuga andũ arĩa mekwenda gũtwarwo Hague, nĩ andũ arĩa maraigua nĩ gũtunywo maratunywo, no ndarenda kũhũra thimũ nĩgetha tũmwĩre ũrĩa angĩhota gwĩka. Na macira maingĩ, njĩraga andũ 50% ya macira matikinyaga igoti-inĩ. Mendaga ũkandĩka tũmarũa, ũkahũra thimũ, ũkoria kĩũria. Koguo nĩ tũraiga ũngĩigua kana rĩngĩ nĩ macira maku nĩ mathire maikara mũno, ndũramenya maikaraga nĩkĩ, nĩ tũraiga ndĩna timu ya mawakiri makĩria ma 10, tũraikara thĩ tũkarora bairo icio, tũkamenya ũrĩa tũngĩteithia andũ aitũ, tondũ nĩ ũru mũno ũiguage guka wanyu nĩ agũrĩte mũgũnda, wonaga maratathi harĩa gathandũkũ-inĩ gake na ndũmenyaga mĩgũnda ĩyo. Andũ acio nĩ maroima ihoto ciana ciao na ciana cia ciana ciao, tondũ athuri acio na atumia acio makĩgũra indo icio marĩaga ngima na maĩ ma cumbĩ nĩgetha o meteithĩke na ciana ciao na ciana cia ciana ciao. Koguo nĩ tũraiga ũgĩkorwo wĩna kaũndũ ũkũrequire legal attention, at Burumashua Company Advocate kũrĩa Ruiru na kũrĩa Kiambu, nĩ tũrathikĩrĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũteithania na society. Na nĩkĩo kameme mũkoretwo mũkĩheana kahinda ta gaka nĩgetha tũhote kũenlightenia andũ aitũ. Nĩ ũronire kũrĩa maboko Andũ makĩgũra mĩgũnda magacoka makamomorerwo, na korwo tau nĩ matũrĩtie tũkũmera mũgũnda ũyũ, mũndũ nĩ athiaga ageka search akamenya mũgũnda ũrĩa ũhana. Nĩũronire ũhoro wa kũrĩa gwa kĩrĩma kũrĩa Embakasi, nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mararikwo andũ marenda kũheo legal advice. Gwĩ ciana ciratũmana ciĩ kũrĩa Amerika makoiga nĩ marenda kũgũra indo, magatũmĩra ithe wao, ithe agakonwo, ciana ikarakaraga makahĩtanagia na ithe kana nyina, akoiga nĩ gũtunywo atunyirwo mbeca, no ti gũtunywo, nĩ irio ũtamenyaga, nĩ nyina ũtamenyaga. Koguo nĩ tũrĩga ũngĩtũkinyĩra Mbũrũ Macua Advocates, namba nĩ 0722 87 9409. Cokera ũhoro rĩngĩ namba ĩyo, 07 0722 87 9409, nĩ ũgũtũkinyĩra atĩ Mbũrũ Macua Advocates nĩ ũndũ wa program icio cia community. Na no tũrakĩra andũ, nĩ tũramaringĩrĩria mũno mahande mĩtĩ ta rĩu kũroira mbura, na tũramera meke water harvesting, maĩ macio mzima matige kũrĩra thĩ. Na ndũkĩrĩga gũtũcera kũrĩa Rũirũ nĩgetha ũgĩtũinĩre maica no maya. Nĩ ngũcera mũno. Rĩu twĩ Christmas, andũ a Rũirũ nĩ mekũnjĩrĩte ingĩkuona. Sherehe. No mende rĩmwe macerehe, tondũ no kamera maica no maya matige gũtuĩka maica so serious. Life is not a rehearsal. Nĩguo. It is not permanent. We live Reke rĩu once. December nĩ ũru mũno ũigua atĩ ũrekĩra andũ ngari-inĩ ũkamatwara gĩcagi, ũrĩa twathiaga gũthĩnjĩrwo mbũri gĩcagi. Rĩu moimagarie mathiĩ magacere kũrĩa Mombasa, no mathiĩ magacere Malindi, no mathiĩ kũrĩa Western Kenya, he mahiga metagwo the Crying Stone kũrĩa Kakamega. Mũndũ ena ciringi yake atũrĩre. Mũndũ na rĩu na maica rĩu nĩ matige gwĩka ũrĩa ũkaiguaga atĩ rĩu mũtũraga ũrĩa mwekaga 70s na 80s. Rĩu nĩ gũkwenda gũcenjio. Na ũmenye bithi Januari ona Rĩu mũndũ akĩhimbitaga. Rĩu andũ aingĩ mũndũ endaga gũkorwo ta ũrĩhĩte school fees, nĩgetha ũkamenya rĩu nĩgetha ningĩ ndũgateng'erage gwĩka atĩa. O ũkaiga cia bithi kando, cia gwĩkenera kando, ũgebanga. Ũkebanga, bata nĩ kwĩbanga. Ndũgateng'ere gwatuka Januari. Ndũgetĩkĩre kũbangwo, nĩ mzuri kujipanga. Thank you, bwana wakiri. Thank you. Ngakwendera kiumia kĩiyũrĩrĩirwo nĩ irathimo cia Mwene Nyaga. Rĩu thaa 6 ĩkarĩtie ndagĩka 29 na